Agithama kuma bũrũri wa Amerika na gũtua matua atĩ angĩenda Naivasha ĩkorwo ĩrĩ itũra rĩa wĩikaro wake. Mbica ici cia Medrin Wanjeri iria ironanio kengi na ũthaka ũrĩa akinyithirie magũrũ make Naivasha arĩ naguo nĩcio itigĩtwo ikĩgana ng'ano cia ũthaka wake wa tene wa magego. Ndoka gũkũ rĩa mbere ndiamenyaga mathina ma maĩ to nindi ndikara ni maĩ matire makorwo me thina gwitũ, maĩ maitũ makorwo me matheru ndadari na magego mathaka muno. Medrin okire Naivasha miaka 13 mĩhĩtũku na thutha wa gũikara kwa ihinda inini ũthaka wa magego make wambĩrĩirie gũcuhũrwo nĩ ũgacu na gũbutha kwa magego maya, na thĩna ũyũ wambĩrĩirie kuonwo nĩ arĩa mamũĩ hau kabere kuma itũra rĩa Limuru kũrĩa aciarĩirwo, na gĩtũmi nĩ kemiko mũthemba wa fluorine maĩ-inĩ marĩa menjagwo na kũhũthĩka gũkũ, kemiko ĩrĩa ikari gũkũ metaga maĩ ma cumbĩ. Ndaikara gũkũ mĩeri 6 ni ndacokire muciĩ Limuru ũrĩa mũndũ athiaga kũgeithia aciari makuĩte, my sister na my brother. Ndakinya muciĩ my sister niwe wanire akijua niki magego maku mahana, kimwira kai mahana atia kijana ni mayeru kimuraca kota kinyaga magego niguo njuririe ngimura ni magego makwa no uria makoragwo akija magego maku ni macenjetie biũ. Thĩna wa magego ma Medrin no taitata harĩ Grace Waithera ũrĩa waciarĩirwo na gũkũrĩra itũra rĩa Kĩhoto. Ũkĩmũikĩria maitho kuma haraya, ũthaka wa kĩrũgamo gĩake ndũngĩhithĩka, no ũthaka ũyũ ũrekĩrwo kĩruru nĩ magego make gũthũkangio nĩ maĩ macio ma cumbĩ na gũkinya gĩkĩro-inĩ gĩa kũbutha marĩ mothe. Thĩna wakwa wa magego no njuge ona ndiamenyire ũkĩambia because ngũrĩire gũkũ, so ndonaga change o kahora na gũtirĩ ũndũ ingĩagĩkire tondũ aciari nao matirĩ na ũhoti wa gũtwara thibitarĩ tondũ nĩ costly. Rĩu ndakũrire na thĩna ũcio nginya thaa ici hanginyĩte. Gũciarĩrwo gũkũ kwĩna challenges nyingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ ona ndĩ mwana nĩ wonaga arata aku hakuhĩ kĩrathi kĩgima mwĩna magego macio ma brown. Na he mũthenya twekirwo interview twĩ class 5 nĩ athũngũ fulani mokĩte cukuru na makimaka muno nĩ kũrigũka ciana ici ciothe ciĩna magego ma brown. Ũndũ ũyũ ũtũmaga onendete gũtheka, agatindia moko make gũkuhĩ na kanua nĩguo kũhumbĩra thĩna ũyũ. So gakora in the middle of that hena mũndũ ũrakũbuli, ũngĩ nĩ agwĩkiri kiugo, kana nĩ mwahĩtani na mũndũ ũkaigua wenda ũkona magego mau maku ma brown, no akĩona rĩu ũgakora nĩ so challenging nginya ĩgakũ demoralize na ĩka lower your self esteem. Nginya angĩkora he mũthenya ona itaragi na mũndũ, ngokĩra ũguo ngathi kĩrathi ngathoma ngarĩkania na ndiraria na mũndũ, ona kuoya guoko kũhe mwarimũ wa nja ndingĩaugire, ona kaba njũria ngore nginya hau kaba tũroe no ndikahingũre kanua. Na kuona nĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩrĩa njata yake ya wĩigwi wa kwĩrirĩrio ĩrarirũka, o ta ũrĩa ng'ano cia ũrĩa airĩtu aingĩ manakorwo na thĩna ta ũyũ maugaga managerera, anekora agĩtubanio thĩ nĩ mwanake wa mwendaga, acemania na magego maya ĩmwe kwa ĩmwe. Twamenyanĩire Facebook, rĩu nĩ twaragia na anjĩtia mbica obvious ndamũtũmagĩra iria itaratheka, no mũthenya ũrĩa twacemanirie mũthenya wa mbere niho ndĩoneire drama tondũ ndathire njĩkĩrĩte mask, akĩnjũria nĩkĩ ũtarenda nguone ũthiũ mũgima, nĩkĩ ũtarenda kwaria, no twaragia nĩ ndarutire mask ĩyo. So what he did, he actually hata akuongea anything ama kumeza words, alitoka na akaenda. Thĩna ũyũ wa kũgaca magego waingĩra meciria-inĩ ma aingĩ gũkũ ũtuĩkaga aramu ya gũtũra mũririkanagia atĩ harĩ kaũndũ atigĩtie, na nĩkĩo Ruth Wambui wa Gatua mathomo make ma university atuire itua gũthomera ũhoro wa maĩ tondũ ona arĩ mũthaka ũguo onake anakagerera. For example, nĩ ũceraga gwa tata wanyu ũguo mwacera ũguo ũgakora tata wanyu nĩ arorio nĩkĩ mũtarora ciana ici magego tondũ rĩngĩ mwacera in other regions of the country, rĩu moragio ka mũtarora ciana ici wega nĩkĩ cigacite magego, rĩu kona mũthee wa mũcucu a reaction na different way mũkakumbuthwo magego maya twakumbuthagwo nginya na mũthanga. And then rĩmwe domu-inĩ ũkona student ekĩra chocolate magego
make fun uria tuhana, akamikira chocolate magego, and then make fun uria twaragia uria tuhana, and then others magatheka. Kuonania uriku wa thina uyu Wambui hindi ya gwika uthuthuria wa project yake ya university atuire itua kuroria uthuthuria wake hari kwenjera uria kihonia kingioneka, na aratwira akinyire handu akihingura gikundi gia guthomithia muingi wa Naivasha kwimenya na kumenya makinya maria mangitacukia ta magutega mai ma mbura o metereire thirikari iritacukia makinya. Nobody sees it as a healthcare to not provide healthcare. Nobody follows up for us. Riu nikio ndendire go study elewe ukigea na scholarship ya announce ya African Union niguo African Union mari agenda 2063 based nimenda ku empower communities neno ya record ya mai kana energy riu ni ngiuga because it's obvious ni tukoragwo na high fluoride mai ni magwitu ni ndenda kumenya the solution towards it. Aria magerete gathabari gaka marauga mbere maria nini matitaukagwo ni thina uria makuite, no o uria mundu araumira na gukiria maguru make nja wa gicigo giki niguo mundu ambagia gutambura uritu wa thina uria akuite, amu umarehagira giconoko na makiria riria mari mbere ya andu. Nilikuja Naivasha 2020. Tangu nikuja Naivasha meno yangu ilikuwa pure white. Tangu the more naendelea kukaa the more meno inaenda ikitani. Sasa ukienda kwa mabeshte zako meno zao ni white, zako ni brown. So ukisikia wakicheka hadi unajificha usionekane. Issue ya kumenya we different town yakwa ya Damia Biri High School ya ndathire guthomera Naikuru, the other side of Nakuru. Riria riu tugithoma niguo ndanotire turi eritu. Interaction yakwa ya andu angi a county igi aria matari na thina wa magego kana thina ucio wa mairi yambiririe ndi form 4 riria ndathire guthomera cukuru itari kundu kuria ndereirwo itari gukumirera ruku ni ndakorarire na andu from different regions na o matiari na magego maya. Ru muthenya wakwa wa mbere wari funny tondu andu ni marigagwo makandoro makarigwo niki muiritu uyu niki thina nginya he mundu anjuriri kota brashaga magego ni wakuwa brashi tondu guku nduinukaga muci. Thina uyu wa magego magacu nducaguraga mukuru mwithi muki ona kana muciarirwo wa guku no cungiriire amwe nginyagia gukurwo magego no karehe mathina mangi maingi ma muikarire. Gucangagira horo wa maundu ma gender twikoraga guku Naivasha gwitu twi thina ucio muno andu aria aingi ao mendaga kuingira thiini wa vikosi cia thigari ringi vikosi cia jeshi maroragwo muno magego wonekana ingi na magego macio ma brown na ringi ni mamumuthuthukangitie uguo karingi ona mangi ni maimite ugatwika na njira imwe kana iringi ni weka atia ni weherio. Ona ta hindi ndathiite thibitari mwe karagita ngiguite nikuo magego mathondekagwo wega ndigakiume magego andora ngimwira he magego marathia githima akija ndekuthondeka akija no haire ndawa ndagiruta igego no ni waigua ni muruti wa magego ndagiruta uguo ndiu kirionire na hindi yo ndia matiakiumite ndenda kurutwo tondu nirirathia akija magego makwa ndangimunya riu ndiakimenyire kosi ni iriku tondu ndakinjirire no ni anjirire ni ekuhe ndawa na he ndawa kuma hindi yo riria imbaga rikauma uguo ri guku ndikwiragwo maita maingi ni mai na ringi na ringi ona ni thiaga ngona tari guo. Ithiururuka ritu thibitari-ini ngurani cia magego guku Naivasha wonanitie gicunji kia 80 hari 100 kia arwaru aria mathiaga kwamukira urigiti wa magego guku Naivasha ni mathina maumanite na mai maya ma cumbi, especially andu aria mena the severe form of the dental fluorosis. Magego ni makoragwo me brittle na magakorwo ni maraunika raithi na riu makorwo me rough tondu riu matwika rough magakorwo ni matirahota guthambika raithi tondu the tooth surface is not smooth. Koguo riu ugakora mundu tocio ni aragia mathina mangi ma magego ta gum disease, tooth decay.
Mai maya ma cumbĩ matuĩkaga marehagwo nĩ kemiko ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa tĩri kũrĩa mai menjagwo, na kemiko ĩno yũkanĩtie na kemiko ya kĩmerera ĩrĩa ĩrehaga volcano. Wambui akiuga ũthuthuria wao wonanĩtie kĩhonia kĩho, ona angĩkorwo kĩna thogora ũrĩa ũrauga ndũkĩrĩte hathara ĩrĩa cumbĩ ũyũ wa fluorine ũreheire mũikari. Nicio ciarindire cia Mount Longonot, nicio ciarindire to the high fluoride aquifers. Kũngĩgĩa na ũhoti governor ena hinya wa kuga let there be, ena hinya wa kuga ũguo kwĩna kĩganda kĩa energy KenGen ena hinya wa kuga reke kũgĩe kĩganda gĩa gũtheria maĩ defluoridation plant, na kĩganda gĩkĩ kĩa maĩ kĩngĩkorwo tũgĩkĩhũthĩra energy mũno. Ona gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ aikari mahotete kwĩyethera njĩra cia kũranwo na maĩ maya ma cumbĩ, matũra marĩa menjetwo marima ma maĩ, mũikari wamo ndangĩrica gũcemania na mathĩna marĩa mokanaga na kũhũthĩra maĩ maya. He borehole ciakoragwo na fluoride ya igũrũ mũno, nĩ wakoraga borehole ciarĩ nginya na fluoride ya 14 milligrams per liter. Actually, World Health Organization yethikĩrĩtie 0.5 milligrams per liter nĩyo yagĩrĩire gũkorwo maĩ-inĩ, 0.5 milligrams per liter and below. Rĩu ya exceed ni ya affect muno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa gũcirĩra ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkũgacĩrithio ikĩro na gĩtuĩke resort city, thĩna ũyũ wa maĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa maheanirwo nĩ aikari na atongoria ta ibata rĩa mbere, na aikari metĩkĩtie thĩna ũyũ ũngĩikarĩrwo thĩ wega, kĩhonia kĩho gĩa kwaura mũikari wa gũkũ gĩconoko gĩkĩ na kũhumbĩra igeca rĩrĩ. Kũndũ gũtarĩ kũraihu mũno gwĩtagwo Maraigu rĩ, nĩ hakuhĩ mũno na nĩ kwĩigũrũ. Koguo mbura yaura-rĩ, maĩ macio mathereraga magauka Lake Naivasha. Maĩ macio mangĩ tapo wega-rĩ, ona maikĩrwo piped water gũkorwo kwĩna disavo gũkũ Maraigu, maikũrũke na graffiti, nona tondũ nĩ mũikũrũko makore andũ a Naivasha. Na maĩ mau matirĩ cumbĩ ũcio, nĩ maĩ tugaga nĩ maĩ fresh, tondũ na nĩmo rĩu tũranyua gũkũ Mĩthũri. Thutha wa mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ kĩrĩa mũikari wa Naivasha arabatara nĩ thirikari ĩcirie ũrĩa kũmũninĩra thĩna ũyũ wa maĩ kaimana, nĩguo ahote kwĩribariba igeca rĩrĩ rĩmũgacagĩria ũthaka wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.